O maita maingĩ thigũkũ ya kirithimathi yanakinya, andũ nĩ marikaga mĩhang'o-inĩ ĩtiganĩte, na maita maingĩ thigũkũ ĩno yũkaga na mabataro kĩondo rita, na ĩbataraga ũhũthĩri wa mbeca, nĩ ũndũ andũ makoragwo makiumagara gũthiĩ kũndũ gũtiganĩte. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo, Ti andũ othe makoragwo maiyũkĩtie thabarĩ ta ici cia hĩndĩ ya thigũkũ na makaga kumagara gũthiĩ icagi-inĩ. Ũũ nĩguo maũndũ mekũhanaga kũrĩa kanini na kanene megwĩkinyĩtie kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Uhuru na arĩa matanainũka thigũkũ-inĩ ĩno ya Kirithimathi na magathura gũkũngũĩra thigũkũ ĩno kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Uhuru gũkũ Nairobi. Na tũrenda kũmenya nĩkĩ gĩtũmi kĩao kwaga kũinũka icagi-inĩ na kũrĩa maratũtarĩria itũmi itiganĩte. Iko poa, imenibamba, tumeenjoy. Yeah. Hamwe na ũguo, Akenya nĩ magĩire na mweke wa gũthaka mĩthako ĩtiganĩte ta mũcuho hamwe na ũtwarithia wa tũtarũ na ĩrĩa ĩkũmarehagĩra gĩkeno makĩria kũrĩ ciana iria ciuma gũkũ. Nimetravel all the way the whole night mpaka hapa ili nijibambe. Hakuna place ingine poa kama Uhuru Park. The whole No ona kũrĩ oro ũguo, nĩ kuma na ahũri biacara na arĩa mekumĩte kũraya nĩguo kũnyitanĩra na Akenya arĩa angĩ megwĩkinyĩtie gũkũ kĩharo-inĩ gĩkĩ. The business is right now I can say the business is not okay. Even if I seen here, there are still there are still many here. But what I know, everything we are just putting on the next on the hand of God. I think everything will be okay. Yes. Naguo ũgitĩri nĩ ũkũgacĩrithĩtio na njĩra nene mũno nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o ndĩnatharara. Nĩ mambũra mekũrehete Akenya kuma matũra matiganĩte hamwe na ĩno ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kuonania ũrũmwe o hamwe na thayũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambũi.